Nikenaga muno mwiroreri wakwa wa Kameme TV riria riothe tugucamania o muthenya wa kiumia haha mathaa ma kunyihia hwaĩ gwaikara mwihirito ucio na ni mwihirito uyu nigetha tugikorwo tugibanga hamwe na tukorwo tukiareria maundu mega muno ma kimucii maundu maria makirigiceirie kuria mucii maundu maria tuikaranagia namo na ngaikena muno tondu wa uria uthiaga na mbere na gukinjira ati tabarĩra ĩno ni ya kiguni muno hariwe na ngaikena muno ni tondu wa ukimenyithia ati haria hothe uri ni urakenera umemerekia witu na njira nene muno ngaikunyita ũgeni nigetha tukorwo tugitwarana hamwe riakwa nie ni fans muthoni ungienda wa Gacuri na ngikorwo ngureheire andu a mwanya muno thiini wa studio amu tukorwo na atarania itu magaikorwo magituteithia gutaukwo maundu maria turagerera na njira ndiku na nigetha twamatauka tukihota guikara miturire miega ngaikunyita ũgeni utabarĩra ya kwibanga ni yakianjĩrĩria haha na tukikuharĩrĩirie ndeto kiondorita kugo ndugagithie kuraihu tuthii na mbere na gugitwarana na gikwiraga ati unjaragiria namba-ini ya 21188 kumenyithia hari uri thiini wa bururi witu wa Kenya kana nja ya mihirigo ya bururi uyu na riu thiini wa studio gikumethenia na andu aria twinao ndina ndagitari Kibe Inyathio twanako twinake ringi na twina mutarani ugwitwo Tabi Gikanga reke ndimarehe hari we nigetha magikumenya magikugeithie nigetha tuicoke tugithie na mbere mutarani witu karibu sana. Wa Ngeci wa Kariuki mwana korwo mwinake guku ni njindire nake muno ndanakorwo Kameme FM. Yes, twina Wanjiru wa Cege Wanjiko wa Kibe na Wambui wa Wanjihia kugo iraihu muno niguo thengio muno ni njui muthenya umuthi tugikorwo tugigucama uhoro wa utarani waku thiini wa tabarĩra ya kwibanga na ni njui ati andu ni megukorwo magitarwo wega ndagitari oi turigaine ria twagio ro wa gubanga uciari niguo twirigaine ni ndakuona na ni ndagikena karibu sana. Ni ndakena joe kamweka gaka nigetha ngeithie aria matwiroreire na aria maratuthikiriria niguo na tucoke tumorie korwo no mahuranire thimu mandikanire tu SMS magitane metane tondu wa riri wa kwibanga akire guo tondu kwibanga kwibata tondu mundu ekwenda akure kahora gracefully niguo na haria hangihoteka ri yes akorwo atena mirimu niguo riu kwanja riu hau atema ri tiho tugiukire ni undu waho ha mirimu ni tondu naguo murimu riria uguka ni urehaga kieha thiini wa micii ni uhoro wa ma na makiria muno mwiroreri wakwa na wa Kameme TV muthenya wa tuko tukirora kana tukimurika muno ndeto igie murimu wa cancer uria ukite miturire-ini itu matuko-ini maya na njira nene muno na tukaikorwo ugituthunguthia ni tondu ona korwo nduri murwaru gakohi-ini urwaritie na mundu utari warwaria ndagitari ni uhoro wa mandangimenya hokaga twina Tabi haria na kugo muthenya wa umuthi tuko tukimurika ningi ndagitari ugituteithiriria kumenya murimu wa cancer inyu murimu arigitani mwa umenyire ri kana watu wokire gutuika ni ukingihite muno nigetha nake mutarani witu Tabi Gikanga akorwo agituteithia uhoro wa kumenya andu riria twarwaria mucii kuria tugukorwo tugikara na njira ihana atia nigetha tugakihota kurora arwaru aitu na tugakihota kuhurana naguo ta uria kwahoteka nigetha miture itu ikorwo imiega na ndagitari ringi gukira hari we na kiuria ni tondu murimu uyu nyui ni nyu muhete ritwa riu wambire gukimenyeka guku hihi miaka teriku cancer iturite kuo no ukorwo o kundu niri uria itagwo na ona guku gwitu gikuyu-ini ri ti murimu mweru andu meciragia mundu amenya nduri muthenya ucio amenya ri ageciria tari guo undu ucio wambiriria cancer ni ya tene tene ta miaka ona makiri mithiru riria rekordiria tuonaga cia urigitari andu ni mambiriirie kurigwo ni uhoro wa murimu wa cancer kuma o hindi ya aria maria tene aria metagwo Aristotle ni mandikite uhoro wa cancer ona korhi matiakimitaga cancer na thiini wa ruthiomi rwitu rwa ugikuyu ri ona gutiri ritwa riu tondu gwiciria gikuyu matiakorirwo maukindira kana mauthiururukiria kana mamenya exactly ati ni cells cia muthemba muna na ciikagona koguo tukuhuthirwo ukiugo cancer koguo cancer ndagua huti horo wa cells koguo cancer ni gi horo wa cells niguo nyendaga andu matu understand tondu uhoro wa cells wambagiriria guthomithio mundu ario primary mwiri wa mundu ona mwiri wa nyamu ona miti yothe tugaga building blocks kana mahiga maria makite ri mahiga maria makite mwiri ri nicio cells turageria kuga atiriri nigetha iniuru riri gia shape ya iniuru ri
nĩ mahiga marĩa ma cells mombĩtwo magathi maiganĩrwo to rĩo na nyũmba ũngĩenda gwaka nyũmba rĩ ũrĩa ũngĩaka rĩmwe na mahiga ma mbuci kana rĩmwe ũgĩake na 6 kana rĩmwe wake na 4 kana rĩmwe wake na kagoto koguo cells iria ithondekete mwĩrĩ nĩ mahiga maiganĩrwo na no tuge atĩrĩrĩ ta rĩu cells cia rũhĩ-rĩ na cells cia iromo-rĩ itihanaine ona cells cia ikinya-rĩ na cells iria iturĩte ini-rĩ itihanaine rĩu koguo ona magego matigĩthondeketwo na cells ona ndwara na njuĩrĩ ciothe ni cells rĩu cells ici kwĩ rĩmwe ithiaga ikarega kũrũmanĩrĩra na kĩmombo tugaga gũ-conform ikarega kũbanga shape kana mũhianĩre ũrĩa irenderwo nĩ ũndũ wa kĩga kĩna igacoka ikarega gũciarana ũrĩa ciagĩrĩirwo na gũkua rĩrĩa ciagĩrĩire cancer cells nĩ cells iria iregete kũrũmĩrĩra ũndũire wa cells cia patio ya mwĩrĩ igacoka ikarega kũruta wĩra ũrĩa ikoragwo iki-expectwo kana igĩetererwo irute akorwo nĩ cell ya ini-rĩ ĩ wĩra ũrĩa ĩhetwo akorwo nĩ cell ya rwara-rĩ ĩ wĩra ũrĩa ĩhetwo akorwo nĩ cell ya kuona-rĩ nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa ĩhetwo rĩrĩa yate shape na yate size na yacoka yate wĩra ũrĩa ĩkwagĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ na yacoka yatuĩka atĩrĩrĩ yarika gũciarana-rĩ nĩ ciaranaga na cell ĩrĩa gũciara-rĩ nayo ĩkoragwo ĩrĩ o ĩrĩa gũgĩthirima gĩa cell ndĩcokaga gũcokana atĩ gaciara hĩndĩ ĩngĩ cell njega rĩu koguo ĩyo nĩyo cancer nĩ rĩrĩa ona akorwo nĩ mwakĩre wa nyũmba yambĩrĩria gwakwo-rĩ mũndũ angĩũka kuo ekĩre mahiga mekũmumuthũka-rĩ kana ekĩre makagoto handũ ha gwĩkĩra naeni-rĩ nyũmba ĩyo na ndũĩ ndĩngĩgĩikara nĩ kũmumuthũka rĩu koguo ĩyo nĩyo cancer na nĩ iratũgia mũno na njĩra nene na rĩu ndagĩtarĩ kũringana na ũrĩa ona niĩ ngĩkoretwo ngĩona nĩ kũrĩ cancer ta mĩthemba ĩna ĩratũgia mũno na ĩmwe ĩrarwara nyũngũ-inĩ ya ũciari na ĩngĩ ĩgakorwo ĩkĩrwara nyondo-inĩ ya mũtumia kana ona ya mũthuri nĩ kũrĩ athuri marwaraga cancer ya breast na nĩ kũrĩ cancer ĩngĩ nayo ĩtagwo prostate cancer ya prostate ya thuri na ningĩ mweri wa October Madam Tabe Kikanga nĩ mweri wa breast cancer na cancer ĩyo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia rĩ kana rĩrĩa mũtumia arwara na nĩ twĩ nyondo kana nĩ kĩga kĩmwe kĩhũthĩkaga mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia nĩho mwana akĩonaga irio na kuo nĩ njũĩ atumia aingĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ magĩgũkorete kana aingĩ ũkĩũĩ marwarĩte cancer ĩyo ya nyondo hihi kuma kũrĩ thĩ yaku ya ũtaraniri na ũrĩa wonete maũndũ ta maya tũkĩanjĩria tabarĩra ya kwĩbanga ũmũthĩ-rĩ ũngĩenda kũgayana na ithuĩ atĩa wa mbere no nyende kuga ũhoro ũcio ti mũgeni mũno kũrĩ niĩ tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ ndarutĩte wĩra thibitarĩ as a hospital counselor na ndarutĩte wĩra ũcio America na ndiarutire ihinda inene no ndarutire mĩaka 2 na rĩu mĩrimũ yothe nginya ĩyo ya cancer ndacemanagia nayo wa mbere nĩ wega kũmenya mũrimũ wothe na ndagĩtarĩ nĩ gwĩtĩkania nani no ũnyitwo no ũhũrwo naguo no ũhotwo ũngĩkorwo nĩ wamenywo tene ũngĩkorwo ũroka rĩrĩa warwarire no gĩkoma na ũgĩtuĩka no ndũrahota kuma harĩa ũrĩ rĩu wahota kwaga gũteithĩka na nyamũ ta ĩno ĩtagwo mammogram niĩ ndiathiaga mammogram no nĩ harĩ mũtumia twarutaga wĩra nake warĩ supervisor wakwa wanjĩrire ũhoro wa mammogram ngĩmũra niĩ ndingĩthiĩ mammogram ingĩthiĩ njĩrwo ndĩna cancer akĩnjĩra reke ngwĩre Tabitha ũngĩthiĩ mammogram wĩrwo wĩna cancer no ĩthondekwo na ĩhone no ũngĩeterera ũkarwara ũkamenyeka rĩrĩa warwarire ndũngĩhona koguo ũhoro wa mĩrimũ ĩyo nĩ ndanona andũ aingĩ amwe mathĩnjĩtwo na magathondekwo cancer yao ĩgathira mũndũ akanjĩraga ndarĩ na cancer mĩaka 30 mĩthiru no nĩ tondũ nĩ wamenyekire tene wa mbere no nyende kwĩra atumia wĩho na niĩ ndĩho atĩ nĩ wega mũno gwĩkaga kĩndũ gĩtagwo self examination ya nyondo na rĩu ningĩ gũthiaga test iria gynecologist matwĩraga tũthiĩ nĩgetha mũrimũ waku
ũngĩmenyekaga tene ũngĩkorwo wĩnaguo nĩgetha ũhote gũteithĩka. No tũngĩũka haha ha wĩra ũrĩa niĩ ndutaga, tondũ niĩ thomeire wĩra wa gũteithia families, na families ndĩ ciambagĩrĩria he mũthuri na mũtumia. Tũkĩhikania twĩranaga nĩ ngũkuoya nduĩke waku wa hakuhĩ mũno, nĩ ndĩgũteithagia rĩrĩa wĩ mũrwaru na rĩrĩa ũtarĩ mũrwaru, rĩrĩa kũrĩ ũtonga, rĩrĩa kũrĩ ũthĩni. Andũ aingĩ rĩrĩa kwagĩa mũrimũ nĩ moraga, kana mũndũ ũrĩa ũrwarĩirwo akona we atangĩrwara, akahana nĩ akona mũndũ ũyũ nĩ kĩgio. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũciarĩtwo kana wombirwo na mwĩrĩ ũtangĩrwara. Koguo thĩinĩ wa mũciĩ, na tarĩu mũthĩ he handũ ngoragia kanitha-inĩ, na ndamera ĩtĩkĩrai kũmenya atĩ no ũmistreat mũndũ kana ũrege gũtungata mũndũ waku mũrwaru, no nawe rũciũ nĩwe ũgeka atĩa ũkarwara. Koguo thĩinĩ wa mĩciĩ kũrĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno twarutirwo rĩrĩa twarutirwo gũteithia mĩciĩ, tũkĩrwo nĩ wega gũteithia andũ kũmenyerera maũndũ matandatũ, na nĩ ndĩmoigĩte haha twĩna Wangeci. Wa mbere, commitment, kwĩrutĩra. Kwĩrutĩra nĩ kuona atĩ mũndũ ũcio mũikarĩte nake, kana nĩ mũthuri waku, kana nĩ mwana waku, kana no ũmwĩtainwo, nĩ wega kũmwĩkagĩra ũndũ wothe angĩbatara ona atakwĩrĩte. Wa kerĩ nĩ mĩario mĩega, andũ makaranĩria, mũndũ akamenyaga ũrĩa ũngĩ harĩa arĩ. Wa gatatũ nĩ gũikarania wega, quality time, kũgĩana mahinda mega. Na wa kana rĩ, nĩguo rĩu tũrĩ ability to deal with crisis. Rĩrĩa mathĩna moka kwanyu rĩ, me ma ndwari rĩ, kana nĩ makoga mbeca, kana nĩ makĩrĩ, nĩ kũmũkuhanĩrĩria mamũkuhanagĩrĩria, kana nĩ kũmũtenga makamũraihanĩrĩria mũno makĩria. Andũ amwe nĩ marwaraga no magateithio nĩ andũ acio me hakuhĩ nao, particularly mũthuri akarwara, mũtumia wake akamũtungata biũ. Na Ngai nĩ arĩ tha, ndagĩtarĩ nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ atĩ mandagĩtarĩ nĩ gũthondeka mathondekaga, nake Ngai akahonia. Na ndagĩtarĩ wakwa hĩndĩ ĩmwe naniĩ ndarĩ mũrwaru anjĩrire ũhoro wa ma nĩ Ngai ũhonanagia, tondũ no tũhe mũndũ ũyũ ndawa na tũhe ũyũ ũngĩ no ũmwahone na ũrĩa ũngĩ eke atĩa age kũhona. Koguo nĩ Ngai ũhonanagia. Na koguo ona angĩkorwo nĩ mũthuri waku warwara rĩ, ĩkĩrĩra kĩo nĩgetha nake Ngai aringwo nĩ tha amũhonie. Rĩu onawe ũngĩgakĩrwara hĩndĩ wengĩ ndũkabatara kũmwĩra akũrore, nĩ agakũrora na wendo mũno, tondũ nawe warĩ ho hĩndĩ ĩrĩa arĩ na thĩna. Nĩguo na ngwĩciria nĩ mataro mega mũno, tondũ rĩu generally mũrimũ rĩrĩa wagĩũka mũciĩ, andũ nĩ megũbatara magĩikare makĩmenye mũndũ ũyũ tũkũmũrora na njĩra ĩrĩkũ. No ngĩũka harĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa cancer ici tũrarĩria ũhoro wacio, na makĩria mũno nĩ tũgũkorwo tũkĩbase mũno na breast cancer rĩ, nĩkĩ ũgwĩciria gĩcũngĩrĩirie mũno cancer matukũ-inĩ maya tũrĩ ĩgakorwo yũkĩte na njĩra nene mũno kũrĩ o twanamĩigua na kũu mbere? Harĩ maũndũ maigana ũna mathiĩte na mbere ica ikuhĩ. Ica ikuhĩ ritũ rĩ, no twarie hihi ũhoro wa mĩaka ta 100 ica ikuhĩ tiranaio, tondũ ũndũ ũyũ ũrathiĩ ũkĩongererekaga. Tũngĩambĩrĩria ũhoro wa kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩra kũingĩha kwa mĩrimũ ĩno ta cancer, kĩndũ kĩa mbere no twĩkĩre tekinoronjĩ ĩno rĩu mwĩnayo, tekinoronjĩ ya maũndũ marĩa rĩu twĩnamo, tũkagĩa na indo nĩ tuge cia chemicals. Ũkona tene rĩ twahandaga mĩanga, rĩu gũgĩkũyũ-inĩ tũkahanda mĩrĩo. Icio nĩcio indo iria ona nyendete mũno, kũhanda mĩrĩo na kũhanda mĩanga na makorobia na indo icio cia ũndũire. Na indo icio itiahuhagĩrwo, indo icio ciakũragio nĩ ona waru. Niĩ nĩ ngorereire waru ikĩhandwo kũndũ kũnoru ĩgakũra ĩtarĩ hutithie ndawa ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Koguo rĩ nĩ ũkuona rĩu tekinoronjĩ ona nĩ mũkinyĩte hĩndĩ mũkaragia ũhoro wa irio iria thondekerere, mũkaria ũhoro wa ngũkũ ya mĩeri 2 ĩkagimara na ĩkarĩo, na tiyo ya kawaida, ĩyo tiyo ĩrĩa Ngai ombĩte. Koguo chemicals no tũciĩkĩre ho iria njerũ
niĩ ngĩrerwo rĩ twakorire ndawa ĩtagwo DDT kwa wĩingĩ mũno bũrũri witũ na niĩ nĩ ndĩte kiro nyingĩ mũno cia DDT na DDT nĩ carcinogenic nĩ njũru mũno DDT na nĩ ndĩte koguo niĩ ndĩ candidate wa kĩ wa cancer no ndwĩrwara nĩ kaitũ nĩ twakĩrwo nĩ Tabitha haha twerwo nĩ Ngai nake no agĩkoragwo ho ũkona irio iria tũrarĩa rĩ nĩ ciahuhĩrwo mũno ni ciekirwo makemiko ndũngĩhota kũhanda ite na fertilizer ma mũthemba ũyũ kana ũrĩa ũngĩ ũkaigua ona nĩ ciatũma nĩ ciacenjio ati mbembe nĩ yacenjio genetic code yayo nĩ yacenjio ũkaigua na ng'ombe nĩ cenjirio reke tume hau tũthiĩ rĩrĩ mĩrũri ta rĩu mĩrũri ya indo ta macuma marĩa tũkoragwo namo macuma mamwe ona megũkũ mĩhuko macuma ta thimũ ota gũkorera macuma ta laptop ũratũra nayo haha na ndũĩ radioactive material kana indo iria ci cuma-inĩ ici kana gadget ici rĩu ciũkĩte tũma hau tũgacoka tũkona atĩrĩrĩ nĩ kuongererekete mũno tekinoronjĩ ya waganu tekinoronjĩ ya waganu na haha ona wahe kahinda mũthoni haha nĩ ngwenda kũheane one warning nene mũno atĩ rĩu ciana nĩ ciambĩrĩria kũhinga kĩ cukuru ciana icio iroka mĩciĩ kana gaka nĩ ga kairĩtu nĩ ka mĩaka 15 nginya 20 hau ũguo kena ũtinĩji wako ũrĩa menake haha rĩ nĩ mũrũ wa nyina nake nĩ arĩ arata mokaga kũmũcerera na makazi nĩ mokaga gũcera mũciĩ ũyũ nĩ mbekuoya thimũ ĩ na nyamũ ingĩ ciretwo intaneti na ndirauga tũtingĩhota kũrũa nacio tũtingĩcitigithia ona nĩ kuongerera tũraciongerera tũkauga maheo iPad no nyamũ iria marona mbica iria marona kũu thĩinĩ rĩ ikamahe waganu ikamonia iũndũ matagĩrĩirwo imwe matakinyĩte handũ matakinyĩte tondũ rĩu nĩ kĩhwainĩ na matirĩ maroka rĩ na arĩa mekuo hihi nĩ hĩndĩ maragĩka study rĩ mũnjĩtĩkĩrie njĩre aciari atĩ wona mwathiĩ wĩra rĩ mwatiga ũ mũciĩ mwatiga kairĩtu na mwatiga kamwana na mwatiga ciana cia tatawe cousins na watiga andũ a mĩtaa ndeto iria marona mbica-inĩ iria ciĩtagwo pornography rĩ mũirĩtu ũyũ ona nĩ innocent me hau mbũrumu na kairĩtu nĩ innocent rĩrĩ rĩngĩ rĩ gũtaranĩria na B rĩ igathiĩ igatuĩka C tondũ nĩ onirio kĩndũ gĩa kuona na maitho onio mabica meho metagwo pornography maganu mũno reke iheane warning 90% ya airĩtu arĩa magĩaga sexual debore makambĩrĩria tene mũno matanakũra matanagimara rĩ airĩtu acio nĩo magĩaga cervical cancer rĩu mũmenyerere nĩ marĩrio na mambĩrĩrie kwarĩrio nĩ inyuĩ arimũ matarauma kũu cukuru tondũ rĩu rĩ heka virus keho getagwo human papilloma virus kaingĩ mũno na no kũingĩha karaingĩha ũgakinya hĩndĩ ona aciari ona kanitha ona arimũ acio makarega kwĩra ciana kũ behave na hau gwĩciria ona Tabitha nĩ egũkĩongongerera tondũ nĩ raini yake mũno harĩrĩ mwana ũndĩ na warning atĩ the more partners you have o ũrĩa ũragĩa na arata aingĩ agũthiĩ nao noguo ũragĩa na HPV nyingĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo CMV cytomegalovirus harĩ ĩngĩ ĩtagwo herpes virus harĩ ĩngĩ nĩ nyingĩ virus icio nĩ nyingĩ mũno chungu mzima na rĩu rĩ o ũrĩa marona na kĩmwĩrĩ noyũ na kĩga kĩrĩa gĩa twana tũtũ rĩ nĩ gĩcacana nĩ kĩnini gĩkahũrwo na virus icio ndagĩka ya mũico rĩ ĩyo cancer ya cervix rĩu rĩ kwambĩrĩirie na ndawa ona ndawa imwe ici tũranyua kũrĩ o cia cancer nĩ ndoka rĩu kwĩ mĩtugo nĩ njũke kwĩrĩrĩ industrialization generally no nĩ ngwenda kũigua mũtarani tondũ nĩ tũkwamba kũ-break hanini njigua mũtarani witũ agĩtiriha mwena wake hau point warehe ya cervical ũhoro wa mĩtugo mĩciĩ-inĩ na aciari kũrora ciana nĩgetha na makorwo makĩgirĩrĩria cancer na cukuru kũhingwo actually ingĩtua kuga kũringana na rĩu na wĩra ũrĩa ndutaga rĩ
nĩ njĩraga aciari kaingĩ mũno nĩ mekagĩrĩra kĩo kĩnene mũno gũcarĩria ciana ciao mĩikarĩre mĩega, kũmacarĩria indo, kũmarĩhĩra cukuru njega, kũmakĩra mĩciĩ mĩega, kũmahe maũndũ manene mũno, no nĩ mariganagĩrwo nĩ gũkuhĩrĩria ciana ciao, na mũno athuri. Hau no atuicĩra. Gĩkeno gĩakwa kĩnene mũno nĩ atĩ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ hĩndĩ ciothe ya tũgũthoma na tũgũkorwo twĩna tabarĩra ya kwĩbanga, na ũrĩ nĩ nyonete ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno ũkĩnjĩra harĩa ũrĩ namba-inĩ ya 21182, ona ngakĩona arĩa me mwena wa thĩ cia na nja magĩtwĩra atĩ nĩ maratuona, na ngagĩcokeria timu itũ ya digital nĩ tondũ wa gũtwara tabarĩra ĩno rĩera-inĩ thĩinĩ wa mwena wa Facebook, na arĩa maratwĩrorera mwena wa thĩ cia na nja maratwĩrorera mũtambo-inĩ wa www.kamemetv.co.ke, na ithuĩ tũgũkũ rĩera-inĩ kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi DSM Place. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Gacuri, twĩna mũtarani witũ Tabĩ Gĩkang'a na ndagĩtarĩ Kibe, na nĩ tũrathiĩ tũkĩroraga ũhoro wa mũrimũ wa cancer ũrĩa ũkĩte matukũ-inĩ maya tũrĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na njĩra nene mũno, na makĩria mũno mweri wa October, tũkĩmenya atĩ nĩguo ũkoragwo ũrĩ mweri ũrĩa wĩtagwo the breast cancer month, na tũgĩkĩrora nĩkĩ gĩtũmĩte kana gĩcũngĩrĩirie mũrimũ wa cancer ũthegee na njĩra nene mũno matukũ-inĩ maya tũrĩ, na tũgagĩkorwo tũgĩtarĩrio nĩ ndagĩtarĩ ũhoro wa maũndũ marĩa magĩtũmĩte gwĩkorwo kwĩna waramu kana ũtheremu wa mũrimũ ũyũ, na tũgĩthiĩ break tuma na mũtarani witũ Tabĩ Gĩkang'a agĩtwĩra maũndũ marĩa matũmĩte gwĩkorwo gũkĩrĩ na ũgwati ũyũ mũnene, na ũgũtũtaragĩria ũhoro wa ũrĩa aciari nao. Ngugaga ũhoro wa aciari tondũ rĩu hakwa niĩ njaragia ũhoro wa mĩikarĩre ya mũciĩ, na ndoiga aciari nĩ mekũbatara mũno makuhĩrĩrie ciana ciao. Na ngwambĩrĩirie na kuga atĩ aciari athuri nĩ mathiaga haraya na ciana mũno nĩ ũndũ wa gũcaria indo cia gũkũria mũciĩ, cia ciana, cia school fees, cia kũrĩa, cia kwĩhumba, ona mũciĩ marĩikara. Excuse me. No rĩu ngwendaga kũminia atĩrĩrĩ, mũthuri korwo no agĩe na kaũndũ kau ga kũririkana rĩ, atĩ nĩ egũcaria indo no akorwo ciana ndegũte, tondũ no mahe mbeca no korwo ndũnamahe values kana maũndũ ma mũikarĩre. Ta rĩu nĩ kwĩna gũkaya kũnene mũno kũrerwo atĩ kana gaka hĩ nĩ gatiganĩirio, na ndagĩtarĩ Kibe ũngĩoya kana gaku gaka hĩrĩ ũrehane nako kuma rĩrĩa ge kanini ũgĩkeraga haha ti wega, ũũ ti wega, ũũ ti wega, kana kau gakĩgimara gegũkorwo koĩ maũndũ marĩa moru na marĩa mega. No rĩu rĩ nĩ ta twarekeirie andũ angĩ wĩra witũ, rĩu tugaga ciana nĩ ciatiganĩirio, ũkarigwo ciatiganĩirio nũ. Mũciari mũtumia nĩ akuhagĩrĩria ciana, no ngwĩciria nĩ ũrĩa mũtũrĩre witũ thondeketwo nĩ Ngai, atĩ mũciari agakoragwo hakuhĩ mũno na mwana, nĩwe ũkuaga mwana, nĩwe wongithagia mwana, nĩwe ũcenjagia diaper, nĩwe ũkoragwo mũciĩ mahinda maingĩ, tondũ na arĩa tonathiĩ wĩra nĩ ũkuona ũroria ũriuma ya wĩra rĩ ũthiĩ mũciĩ, no mũthuri nĩ ekũgerera hangĩ na hangĩ. Korwo mũciari ta rĩu rĩrĩa ndathiĩ kwarĩria ciana cukuru rĩ, ndĩmeraga kũrĩ andũ ta 5 ũguo, kũrĩ njĩra 5 ũguo mũndũ amenyaga maũndũ ma mũtũrĩre, na ndĩkiugaga na gĩthũngũ ngoiga agents of socialization. Tondũ wa mbere mũndũ eragwo ũũ nĩ mũru, ũũ nĩ mwega nĩ mũciari mũciĩ. Number 2, ũgathiĩ Sunday school, wakorwo nĩ ũthiaga kanitha, na kuo kũu ũkerwo haha ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, haha ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, Ngai ndangĩkena. Number 3, ũgathiĩ cukuru ũkerwo nĩ mwarimũ. Number 4, nĩ mũndũ wĩtagwo peer friend, kana andũ arĩa mũrĩ a rika rĩmwe, andũ arĩa mwĩ hamwe. Tũgathiĩ ũguo tũgakora nĩ megũcemania na ngathĩti, nĩ megũcemania na radio, nĩ megũcemania na TV na internet ĩyo tũraria ũhoro wayo. Rĩu rĩ ũngĩũria biũ kana ũngĩtuĩria rĩ, andũ aya othe no ũkoragwo etĩkĩtio gũkĩra arĩa angĩ. Andũ arĩa metĩkĩtio mũno, number 1 nĩ peer friends, number 2 nĩ media. Rĩu ũngĩgĩthiĩ ũcemanie na peer friend akwĩre he kabica aronire intaneti-inĩ, athiĩ akuonie rĩ, tondũ nĩ wĩtĩkĩtie mũndũ ũcio mũno gũkĩra mũciari waku rĩ, githĩ ndũgũgĩthiĩ wĩke oro ũguo, na rĩngĩ ũgwĩka na experiment. No korwo mũciari nĩ atuĩkire mũrata wa mwana kuma rĩrĩa arĩ mũnini rĩ,
ona mwana ucio no acoke muciĩ ere baba wao atĩrĩ baba ndĩronirio kĩndũ haha ndũkĩreke nguoni. Na niho tũrĩu tũrarĩha ndagĩtarĩ harĩa kugĩte atĩ ũhoro wa tekinoronjĩ nĩ ũgĩũkĩte na njĩra nene mũno ũgakorwo ũkĩrehe airĩtu ndagĩtarĩ nĩ ũtũririe ũndũ wa mwanya mũno atĩ mũirĩtu ananjĩrĩria kwagana tene no nginya chances cia kũgĩa cervical cancer cigũrũ mũno na ndakũrenga hĩndĩ ũgũthiaga gũtwĩra ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ nduĩka ũkũgwetete industrialization nigetha nake mũtarani atwĩre atĩrĩrĩ ahakinya nĩ tondũ rĩu matukũ-inĩ ma tũrĩ tũtitwara mĩaka ĩrĩa ĩrakĩrĩ mĩingĩ na mũtũrĩre nĩ ũgĩkinyire hau nake nĩgetha watũtarĩria ũhoro wa industrialization ũrĩa ĩkũrehe cancer thĩinĩ wa mĩciĩ-rĩ mũtarani nake atwĩre tũgũikara na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha tũhote gwĩthema ũhoro ta ũcio kana ũgwati ũcio kũrehwo nĩ industrialization. Rĩu-rĩ tugerete rainio iyo ya kuria kiria kiratuma kuongerereke cancer rate hindi yo kwari gwa tene ri na tuticoka nakuo mumenyage ona toiga ni utene ucio ri ndungijira nie njoke 1920 acha tuguthiete mbere kwanja tuguthie mbere tukuhiwa muno riu ri ni kwagia na mafactory na ni twina thuti muno ya kugia na mafactory na kugia na indo njeru. Na indo ici njeru imwe-rĩ ciĩna cancer. Nĩ ũrakora rĩngĩ mafactory mamwe ta rĩu kwĩ mafactory me mataũni ta Thĩka, mataũni ta Nairobi, mataũni ona ta Mambatha. Ũgakora chemical iria iraturwo nĩ mafactory macio-rĩ kana by products kana indo iria iruma hau gatagatĩ-rĩ imwe iria irathi gũteo-rĩ ciĩna cancer. Na ni kwari muthuri umwe guku ingenda kugweta na njira njaga muno wetagwo Michuki wari wa nema na hari mukari muno na uhoro cio wa industrialization tondu wariri niki giki kiroima factory-ini ino iratura beteri cia ngari niki giki kiroima factory-ini ino iratura chemical cia gwikira irio kana cia kuhuhira niki giki kiroima la kugweta indo cigana ona gwete riu ta chemical citagwa arsenic tutaraturaga nacio indo ciitagwa lead tutaraturaga nacio indo ciitagwo ta cobalt na copper igakorwo ci nyingi muno mai-ini maria turanyua ugathi ugakorerera ati ki factory kimwe kiratura machine ya muthemba muna no ni kiraikia guku riera-ini miruri riu mirona miruri imwe ona miruri ya indo cia kawaida ona ta x-ray ri kana ona machine ici turathimwo nacio nyingi ri miruri imwe irakirehe cancer ni ugukorerera ma product mamwe tondu ona turacoka tukamahuthira ri product iria irauma industry ri tari kwi haro iraruirwo njega muno irarwo ni munene witu head of state his excellency na aruire bare ona no nyende ameambiririe hindi ngi ya njohi tondu njohi hasa njohi irakinyite hindi ya kurehe cancer nyingi muno ya mumero na ngwiciria ni urihe kahinda njari uhoro wa cancer ya mumero tondu wona mwanake amiturumiria hau ati ni roko araruta na njohi yo ti njohi ina vetro iria twarithagia ndege ina formaldehyde ndawa iria ya moshari ina makongo yekiragwo nginya gekirwo iratu nguru yekiragwo gekirwo mbia nguo yekiragwo gekirwo matakataka makongo ukona geitwo kwanja ukona ndungi mweyo yetagwo njohi ni atutiga na cancer makiri na makiri tondu wona miturumithia hau orera ikuruka nera meigua athi gwikira cancer ya esophagus cancer ya mumero na haria rirad ni atutiga ningi na cancer either cancer ya ini kana cancer ya pancreas koguo ri both process ici cia industrialization na ku makemiko macio marauma ona ordinary chemicals ya andu mathakaga nacio ta benzene ici cia kawaida tu na imwe ici muronaga irathambia nguo ni chemical ya guthambia nguo no murugi wa njohi iria ri nioi ni nduru na nioi ni githuca tombo no ari tatiria haria riu cancer ri no nginya kiongerereke tume hau tuthie kindu ta thigara ni tugeretie kwira andu uhoro wa thigara maita maradufu na andu aingi ni thigara na ndawa cia kulevya hatire undu ta nganja ati thigara
no nginya igatiga percentage nene muno ya andu mena cancer cancer ya mahuri ona cancer ya nyondo ire ukunjuritie ona niyo ngucoka ningi to niguo egie mweri uyu ri ona kwanja no nyende utuhe kiria gicungagiriria cancer ona njira nene muno maundu maingi muno mongererekete njitikiria hau mbere ndaya ri nyambe hutie uhoro wa riri ndawa tureheirwo guku cia kubanga uciari imwe itahuthagirwo ruraya wahota gukora ga tablet kau na ndrenda kuga nyaniriire uri urehage andu ari igoti-ini rucini gwituburugutu twiku turarehwo turetwo twina DES DES ino ri na gigwitu ri ni diethylstilbestrol tigana nayo tondu riu ri no ndawa no ri nirekirwo ndawa-ini cia kubanga uciari ruraya ndihuthagirwo America ndihuthagirwo India ndihuthagirwo gutiri kundu kungi huthagirwo na ni njega muno ya kugiririria mutumia kuoha nda ugakirwo no nginya DES no nginya unywe kaburugutu kena DES na macungiriro ri DES gikarehe cancer ya nyondo macungiriro ri ukona kana ka mieri 8 gakiruta tunyondo tondu nyina ni anyuite riu tiga riu ko nyina ni anyuite ndawa ina DES cigathie riu mwana-ini karathi gakaregera mwiri-ini gagathie even genetically gagathie gagakiraniria nyamu twitaga brain blood barrier na gagakira placental barrier gakora mwana ucio agiciarwo ri akorwo predisposed gukanagia cancer ya nyondo na yaumanire naki na ndawa cia kubanga uciari na riu ri ta riu muthi kuma na rugano rwa kambuni imwe kana NGO imwe igathie na guku ikamba-ini igathie cukuru ya na higatheti-ini igathie cukuru ya iritu igeta iritu ikambiriria kumekira ndawa iria citagwo Norplant one after the other magekirwa iritu na ciaria airitu acio matiui riu ri nikigiria cancer yongerereke tondu angikorwo chemical eno ina DES kana ina agent ingi na ni tu notice oguo ati ona burugutu imwe irareho keragwo atiriri ati nyuaga gatawa kehoi getagwo ga China ai na kanyuaga kamwe mweri uria kandikitwo atia ati ni kahabo gako ga China ni ka registered dioi uragaku nguraga nagara ni kana ku no ukaigwa matioi ni nywe na nywe tumia i o wero kegaka wero ruta nguo guthece no ndukugia ukagiriria kuhanda at the expense ya kugia cancer na mukingo reke nake mutarania twire atiri ndagitari tondu kwina mbu niona ni kurakara ni ndakaraga tondu riu ri kaigwa taingirwa muthuri wake getwo na tuingi nake ri uguria atiriri ndo waturehe muno nigetha nake mutarania twire atiri atumia tondu no nginya magibange uciari riu naguo ri aca to muhaka style ya mwabanga nacio muthoni kendegane nawe na mutarani ugitwire style iria tabayo na mumenye ni ndu na inywe andu a thirikari particularly pharmacovigilance group na Pharmacy and Poisons Board I'm challenging you ni drama challenge tondu kwina total misuse ya kubanga uciari riu ni uria ngiuga ni atiriri muturi na mutumia wake mahikania ri ni madevelopaga relationship kuri madevelopaga relationship ya mundu ndari na bata no uri ungi ndakariria uri ungi ndakenda kumenya horo wa health yake ndakenda kumenya mekwenda kugia ciana cigana ndakenda kumenya hihi mutumia wake ona ni family planning ya muthemba uriku ahuthagira tondu horo wa ma ndenda gwitikia ona korwo ndagitari kibe ndaratwira ati icio ciothe tuhambu tu twacitiga tukurora na kuri tungithii kwi ndagitari no tuheo utaro uria wagiriire na maundu mothe mekikaga kwina kwaraniria muthuri na mutumia wake maranirie merane reke tuthii kwi ndagitari nigetha tumenye kiria kingituthukia nigetha tutikae gweterera tuthuke tugacoka guthondekwo kwoguo ndenda kuga ndagitari uhoro ucio wothe uraria ni wama na kuria kuingi muno kwina mathina ni kuria andu mataranagiria na nie njitikitie kihiko kiambagiriria na kwaraniria no ngenda kihiko giaku gikue no gutiga kwaraniria andu matiga kwaraniria na riu tanjira atiriri wona mwatiga kwaraniria na mutumia waku ri ni mukwaraniria na ciana ni wahehenja guothe na riu na maundu maria mekikaga bururi-ini witu ri
wacothĩrĩria nĩ ũkona nĩ kaũndũ njĩtaga extension of your marriage my marriage. Ona ciana mĩtugo ĩrĩa ireka na kũu nja nĩ ũrĩa ithuĩ twĩkaranagia mũthuri na mũtumia wake. Koguo maya nĩ maũndũ andũ mangĩthiĩ kahora na mamenye gacĩra karĩa magĩrĩirwo nĩ kũgerera gatarĩ na ũgwati. Ndagĩtarĩ twoerera hau harĩrĩ ha maũndũ macio gwĩtaragĩria ma kũrehe breast cancer, tondũ waiga njĩra ĩmwe ya kũrehe breast cancer rĩ nĩ family kuhũthĩra manyamu utaramenya nĩ matũ. Nĩ kũgĩte ona andũ angĩ marorũra gũkũ na Ivũyũ arauga atĩrĩrĩ, wona wanyu ĩno ũkũgĩa na health njega na ndũkũgĩa nda, na wagĩa nda rĩ angĩkorwo nĩ ũkenda rĩ ũkagĩa tũhĩĩ twĩrĩ tũmahatha. Wageria kũmũria nĩ ndũ ciha thĩinĩ rĩ, wageria kũmũria ingredient na ciekĩirwo research kuna side effect nĩ irĩkũ rĩ, gũtirĩ. Nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, cancer ndĩnyihĩte kinya rĩrĩa inyuĩ tarĩu we Tabitha mũrĩ hota gũtara mũno atumia ona ũndũ ũrauga nĩ athuri mũno atumia matarwo atĩrĩrĩ makĩrĩ kuo ona makinyĩte hĩndĩ mũtumia tondũ nĩ wa harĩa mbere nĩ wa kanitha harĩa mbere kana nĩ wa CW kana nĩ wa Women Guild kana nĩ wa kĩrĩa kĩngĩ rĩ, nĩo marahe ciana ndawa icio cia gũthecwo, ũkaigua nĩo mararehere ciana makemiko macio. Ona cancer ĩngĩ ũkũgwetete ya cervical rĩ, na ndauga rĩmwe na rĩmwe nĩ ĩrakĩrehwo nĩ mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ, ndagweta viruses rĩ, na ndacoka ndagweta nini kana gwĩka ciĩko icio mũndũ e mũnini mũno rĩ, tũgĩcokete kuona atumia maragũrĩra airĩtu ao makemiko atĩ ngũgũrĩre kemiko ĩno ĩ nĩgetha ũtuĩke vanjũ rĩngĩ. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ndawa icio nĩ ndamũthaitha. Koguo ndawa icio cia gũtua andũ virgin rĩngĩ nĩ cancerous. Ĩyo nĩ cancer ningĩ mwarehe atĩ na rĩu ndĩreciria no kũrathiĩ gũgĩtukatukaga rĩ, atĩ ona wahaka ĩno rĩ atĩ ona nĩ ũgũcekacekeha kũ. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa marongerera cancer, tondũ mũndũ egũthiĩ pH kana ũrũrũ wa ciĩga icio cia arũme na cia atumia ũgacenjia. pH yacenjia rĩ, mũtumia ndagatiga kũ discharge gĩko. Nĩ ũndũ nĩ ara discharge gĩko rĩ, agacoka akongania kĩrĩa kĩngĩ. Ongania kagĩa na tũbacteria twĩho twĩtagwo chlamydia. Na nĩ nyendaga mũno atumia mamenye ũhoro wa chlamydia. Koru nĩ ngũhũthĩra kiugo kĩritũ mũno, gathĩrĩmai ka bacteria karehanage na virus cia herpes. Na nĩko ona karatũma atumia aingĩ mũno igue mena blocked fallopian tubes. Gakambĩrĩria na gũkũ, na tondũ nĩ wathogothanirie pH rĩ, kũrĩ marekĩra ndimũ, kũrĩ mekĩraga ndawa iria cia antiseptics, kũrĩ marekĩra ona makorobia, ukaigua ona makemiko ni na kũu ona thamuni kwanja ona mathamuni macio marerwo marauma mabũrũri ma kũraya, ũkerwo nĩ thamuni wa gũgũtũma ũcenjie na kũu. Ndĩroria atĩrĩrĩ, andũ aitũ indo iria tũranina mũno, tũrĩaga mũno, ikuaga mũno mũthenya ũmwe ta 20,000 rĩ, nĩ mbũri. Nĩ kuonania nacio nĩ iciaranaga mũno, cihũthagĩra mathamuni macio rĩ. Cituĩkaga ciakaga ndawa ya gũtuĩka vanjũ rĩ, ciakaga ndawa ya kũigua atĩ nĩ kwagĩrire rĩ. It's becoming very interesting. Ona no echengi ũhoro wa vanjũ. Rĩu ndĩkĩrĩ gũkũ na ndindaga nao. Na nĩo marakwĩra nĩ mahũthĩria ndawa ici. Nĩ gũgĩũka nacio kũnjũria ĩno ndagĩtarĩ nĩ ya gũcokia mũndũ, ĩno nĩ ya gũnjekacekehia, ĩno nĩ ya gũtũma ngahia nĩ ona. Kumbe radi ĩgakorodi ĩgacina na kũrĩa thĩinĩ. Lining ĩrĩa twahetwo nĩ Ngai rĩ, lining ĩyo ĩkoragwo na thia na mbũri na ng'ombe rĩ, we ciaku nĩ ciathirire nĩ ũndũ wa gwĩkĩra makemiko. Ĩngĩ nĩ ya gũtũma atĩ ũthakare. Kumbe ndawa ĩno ĩratũma wĩcirie ta rĩu nĩ ũgũthakara, toguo rĩu Tabitha hiana kwerũha nĩ Ngai, akarehwo werũ nĩ Ngai, ageciria ongerere. Process ya kuongerera rĩ, ndawa ĩrĩa meririe rĩ, steroid rĩ, na ĩrĩa thecirwo nayo rĩ, ĩrĩ nĩyo ya kũrehe cancer of the breast. Tukoerera ona gwĩkĩra manyamu mangĩ marekĩrwo ma plastic. Ũkonaga mũndũ nĩ arekĩra nyonyo
kana agekira ukona Isiroga- ndio cikoywo na iguru gwiga coka igacokaniririo guo igacoka igekirwo makemiko ndui no werire andu aitu atiriri ati indo ici physical ni moe kindu kihithio na nikio kimurio riu magatiga gwika maundu maria magirirwo ni gwikwo nayo kansa mutikuranwo nayo niguo haya koguo indo icio cia gutuma na ta makandagitari ndinde ciguangite cia gutuma cia gwari imwe miringa imwe ni miringa miringa ino ina radioactive material na niyo ire urenda utwonie in the process ire ni kurigia particles ire kwa brain ire yaku ya kawaida in the process ire na gwikiraga maindo ona tissue paper koyaga tissue paper ati wathie bata ugagwekira ningi tissue paper guku ri tondu ni urongithia ri uroya tissue paper ugakumba ugekira na kuria thiini wa bra kumbe tissue paper no ni maratathi ma monganagio guku metagwo waste paper ina gikorora ina mathakame ina maima mwana ina mando agima ina ma virus mara tukwaragia horo wamo wacoka wa mihagika nigetho thakare wa mihagika na kuria thiini na yongeiria wagia na mastitis riu kukigite mirimu iretwo mastitis yo ta ya ng'ombe ukona atumia ni mararwara mastitis riu mastitis ni ri tuike cancer ni ndiguthie atiriri cancer ikaga uguo tondu ni wikirire bacteria ri kana ni wikirire virus ri no ta handu hombereirwo ni mugagaca kana hombereirwo ni thuraku kana handu hombereirwo ni njuki wanona kimuti hihi kiombereirwo ni kiho kimwoyo no ni kiomberere ni njuki wona ciaria na tugire cells ni icio igucenjia njuki ciakanya kana mugagaca wakanya ri kana virus ciakanya ri cell area igiciria ni hindi cell eo ikwigitira gukanyakanywo guku ri igatuika cancer cell igate shape igate size igate murutire wayo wa wira function ne gacoka igatuika ona niri thamaga cancer of the cervix no ithie mahindi ma munyiginyigi cancer of the cervix ni guthie mahuri-ini cancer na tumitaga cancer of the cervix in the lungs cancer of the cervix in the liver cancer koguo no cancer ya cervix na niwe tugire muno cancer iyo ingi iri iratugia niyo ya nyondo na iri njugire ya mumero ya esophagus arake twape ndagitari ututhomithagie uhoro wa riri wa cancer iyo ya breast na twambe tuthie haria he Tabitha Gikanga atwire atiriri mutumia ri ni agikorwo ndaigua nginya na mbeca ni cikagio haria brain ni na thiini cina giko muno twina giko kiingi muno na ni njui ati mutumia riria riothe undiagnosed na cancer iyo ya breast na muno cancer general riria wanaigua mundu ni agwetwo ati ni cancer ni agiaga na trauma ya meciria tondu mundu ucio riu ri keka undu ati cancer ringi matuko marari hoko na cancer teta kihona kuona gwatuika ndagitari ni ugucoka utwire ati ndagitari ni murarigita cancer ona ri twirirwo guo ni Tabitha ututariria ati trauma no mutumia immediately na nijue ni magukorete kana i mutumia ni arengirwo nyondo na ni aratura mundu araturite na kigana ni kiarengwo this trauma psychological trauma yo etagwo riri loss no iguaga uria tugaga uhoro wa grieving loss mundu atinitio kiga giake kia mwiri na nikiga aturite nakio na nikiga ona kimuheaga shape iyo ni loss na ni loss inene muno na kiugo kiu urahuthire gia trauma no giuke ho na no giuke na kinine mundu ucio na self image yake ethire piu na getatari mundu ucio no age kuonania ta kuri undu kwekika no thutha mutheri ri agakorwo na githina kingi twitaga PTSD post traumatic stress disorder mundu ucio ona riria agakorwo agithinika guti mundu agakorwo akimenya niki kiramuthinia tondu haria kiambiriria-ini ni aikarire omagarite ndetikirire kuona ta kuri undu gwekika no mundu uria hihi kiundu kiu giukaga aka face ati ni agia na loss na aka grieve loss iyo
kaingĩ mũno mũndũ ũcio nĩahotaga gũ-survive. No nĩ ngũhĩahĩaga rĩrĩa ndagĩtarĩ ekwaragia tondũ maũndũ macio akwĩra we nĩ wamaka ona niĩ ndamaka nĩ ũrĩa twĩkaga ithuĩ. Na korwo andũ no makorwo na ũgĩ, mũndũ amenya ũguo areka nĩ gwĩthũkia arethũkia, ndũngĩka. Koguo kĩrĩa tũrabatara haha ndagĩtarĩ nĩ gĩthomo kĩingĩ mũno. Nĩ waria ũhoro wa atumia marahe ciana ndawa nĩgetha hihi ona tiga ũguo ũraiga atĩ nĩgetha matikagĩe nda kana nĩgetha marĩkie gĩthomo. Sometimes ithuĩ ta ithuĩ a kanitha, niĩ ndĩ wa kanitha, ndĩ mũhonoku na ndĩ mũtongoria wa atumia, na ndikwenda mũirĩtu wakwa oneke agĩte nda. Koguo no njĩke iũndũ icio ciothe njũru nĩgetha ndikae kuoneka ũguo. No nĩ wega kũmenya atĩ ona korwo mwana mũirĩtu agĩa mwana nĩ wega mũno gũkĩra ũkĩrwara cancer. Na koguo andũ nĩ mekũbatara magĩthomithio, merwo kĩna na kĩna ti wega kũhũthĩra, kĩna na kĩna ti wega kũhũthĩra. Gĩthomo gĩtiendetwo mũno, no rĩrĩa mũndũ athoma amenya maũndũ akoragwo na power nene mũno mũno mũno. Atumia acio ndagĩtarĩ araria ũhoro wao, wa mbere mũndũ ahota gũkorwo arenda gũkenia mũthuri tondũ mũthuri wake hihi ndamuonaga standard cia igũrũ. Ahota gũkorwo mũthuri wake nĩ anyitire rũgendo athiĩ gũcaria karugi na arĩa angĩ, na karugi nyoro ciake nĩ irũngi, na hihi mũtumia ũcio agĩciria to cia karugi ikoragwo ihana ũũ, reke ndĩcithondeke ciakwa nĩgetha acoke mũciĩ. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ona athiĩ eke ũrĩa karugi areka mũthuri ũcio ndegũcoka. No ũhoro ũrĩa mũnene mũno rĩ nĩ andũ makĩambanĩrĩria makorwo me serious mũno ũrĩa megũikarania makane. Niĩ tarĩu kũrĩa ngũthomithagio mũthĩ na noguo ngwenda kuga haha, niĩ ndingĩrĩ haha na ndingiuma kũu ngũthomithagia to ngũthomithagia andũ athomu mũno. Na rĩu ona gũkorwo ndĩ haha TV githĩ ti beba ya Ngai, no ndĩrenda kuga atĩrĩ mũthuri wakwa andutire kũndũ very primitive na kũrĩa metumi ndigi magũrũ ndiũkaga nĩkuo kwanyu. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno angĩkorwo mũndũ tawe nĩ wa metumi ndigi magũrũ. Niĩ ndarutirwo kũu na nĩ njĩraga mũthuri wakwa nĩ thengiũ mũno mũno. No mũthuri wakwa rĩrĩa okire naniĩ Kiambu akĩndwara cukuru ngĩthoma, mũthuri wakwa athomithĩtie degree 2 na post graduate diploma. Congratulations, wacoka mũgeithie no mwĩre. Nĩ ngũmũgeithia ona rĩu no ũkorwo no aratuona. Niĩ ndingiuga kaũndũ ingĩrĩ nako mũthenya wa ũmũthĩ tiga ndonire mũthuri ũcio na twacemania na mũthuri ũcio wakwa ndĩ mũirĩtu ũkũrakũrĩte tondũ ndambĩrĩirie thukuru ndĩ mũtumia mũnene, ndathire standard 1 ndĩ na 12 years. Hau ũcio rĩu ndigi magũrũ hau nĩ mũndũ ũtekũmenyaga kwandĩka. Gwacenjirie nĩ kwega mũno kũu. Rĩu kugaga atĩrĩrĩ Mũthoni, andũ mateithio mamenye maũndũ na mũno mũno rĩ ũhoro wa mĩikaranĩrie na ũhoro wa health. Tondũ mũndũ arethũkia na kũu nĩ tondũ wa hihi akĩgeria gũthondeka image yake, akĩgeria gũthondeka self image. Niĩ rĩ tarĩu ndathondekirwo self image nĩ mũthuri wakwa, niĩ ndirĩ problem na mũthuri wakwa nĩ akenaga mũno. Ũcio ena mũnyaka mũno, ena mũnyaka mũno. Koguo athuri ma accept na metĩkĩre o tene atĩ mũirĩtu ũyũ ona agĩrĩte mwega arĩ mũirĩtu amenye mũthenya ũmwe rĩ nĩ akagũithia kĩ. Na nĩ wĩra wake gũikara akĩmũtiragĩrĩra, akĩmũthondekaga, akĩmũtuaga mwega makĩria, akĩbuildaga image ĩyo rĩu tũreta image, mũndũ kwagaga kwĩyaga akaiguaga to mũhaka eke maũndũ macio mangĩ mothe arona magĩkwo tondũ mamwe marĩrĩkĩrĩria gũkorwo me dangerous. Nawe rĩ nĩgetha kũrĩthia ũguo rĩ mũthuri arĩ na itemi rĩa 50% nawe warĩ na 50% ya gwĩtĩkĩri na harĩ handũ arahutia ngoro yakwa mũthuri ũcio kana Tabitha na nĩ hakoniĩ rĩu gũkũ tũrĩ tondũ nĩ akũgweta maita merĩ media houses tondũ handũ ekaraini arokĩra kakĩragwo tarĩ ithako atĩ andũ akwa nĩ moraga nĩ kwaga kĩ ũmenyo na gakagwetwo na andũ matigatĩkaga seriously. Njokerie Kameme ngatho mũno nĩ ũndũ wa tabarĩra ici tarĩu ndeto iria cikuo ciothe rĩ nĩ cia ithurano, nĩ cia nene, nĩ cia nakũ,
no matirarĩrĩria ukona mundu agiĩkire akiaria uhoro wa uria kwirirwo ni NASA na uria kwirirwo ni Jubilee no gwake nyumba gwi cancer right na neo njogwirira mugia gwake koguo ri tucokerie mutambo uyu ngatho muno tondu haria aragera ri niguo ni ha githomo na hatire njira ingi tungikinyira andu ma millions na millions nginya acio roiga menja ya bururi tutagerete media houses ni ngatho muno na ningi no gucoka haria hetabe tondu ndaigua ni ahutia thuri na nigwenda ateterithia hau tondu na ndagitari ni njoo ni waragiria thuri na makaigua muno muthuri waku ni ndaigua ena undu wa mwanya muno ati niwe wa guteithirie kwap no thiko ici kurigana na atumia nikio maratengera effort cia gwithondeka nigetha muthuri ndagagithie na nja tondu athie na nja ona mundu ungi wina mauthi macio ma gwithondeka na mwiri wake ni ukiri mwega na nyoro ciake ni ikirungie ri mutumia agakienda nake gwika ate gutengerania nikio arerehera mirimu iriku kuguo no wega waririe athuri nigetha ndagitari nake acoke aririe athuri nigetha mateithiririe atumia athuri ria ingenda kumera ni atiriri he kindu twitaga divorce before marriage. Divorce before marriage ndimi explainaga ati mundu atua ni kuhikania hari handu tucoraga ingenda mundu hano ingenda mundu hano ingenda mundu hano no weka ithabu haria kianda ukona mundu ucio athondeka a perfect person muraika muthuri ni agirirwo ni kumenya we ti muraika na koguo ndangahota kuhikia ki muraika ahikia uria ahikia amenye ni wira wake kumuthondeka tondu na ibuku ria Ngai riugite ti wega mundu aikare wiki ngumumbira ki mumuteithia koguo we niwe muteithia wake nake mutumia taguo wakora muthuri wa haku ni ari uhinju wa muthemba muna tiga kumuikiria moko tondu nawe nduri igana kwa igana umuteithie nigetha agire ni kuria thuri mahikanagia makagira muno gukira uria mahanaga riria mari kwao na andu ao makonaga tatari we ni urathondekirwo ni mutumia wake ni kuria atumia mahikagio magathondekwo muno nginya andu makameroragira ni wira witu muthuri na mutumia tuikare tunyitanirire na gwaku kungiagira ndagitari wakwa kwagire kwa muthoni kwagire kwa cionge kwagire githe bururi ndwagira na ciana nicio riu product na ciana cikuaga kiria ciraruta kuma hari aciari ako ni kwendana mekwendana uria mwendanite ako ni kumenana mekumenana uria mumenanite akorwo ni uhoro ucio ba kwihithanira mari mwihithagira o uria monaga na inyu mukihithanira you are right koguo kio kinene muno ni riria ngwariria andu uhoro wa family ndimeraga family is a system no system uyo ni gayanitio system ya namba imwe ni muthuri na mutumia wake na heka wira andu marutaga nigetha mahote gutwarana niguo na niho tukuerera tugicokereria thiini wa ikereka eje mothe tuguthoma maundu maingi muno no akaigua ndeto ya mwiroreri witu Evangelist Maina uranjira wi hamwe muno na ithuĩ thie na mbere na guikara mitambo-ini ngatho cia mwanya inyuothe murerorera kwibanga twi hamwe na tutiraikiria ndagika nyingi turamba gukunda mai tugicokereria tugithie na mbere na hau twatigirira